Kenya kwamũkĩra ũteithio wa ciringi bilioni 8 kuma kũrĩ bengi ya thĩ, kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka harĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ wa coronavirus na kĩng'ũki kĩa ngigĩ. Ene matatũ kũrio magathĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtheru ngari-inĩ nĩguo kũgitĩra athii kumana na mũrimũ wa coronavirus. Si kama wanafunzi ugonjwa wa corona imetu affect juu kama saizi shule zimefungwa na ndio ilikuwa tegemeo letu. For one, tutarudi nyuma kimasomo. Mathukuru kwambĩrĩria kũhingwo ũmũthĩ thutha wa rĩathani rĩa President Uhuru Kenyatta gũkũ arutani makĩũrio magathĩke mĩtaratara ya gũtigĩra arutwo nĩ agitĩre na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Mathiko meko ni family ĩrĩa ya thĩinĩ mũno nĩ andũ gatuĩke mũcemanio ũhiki naguo andũ makahikania mũrimũ wa thira itira cia kũhikania nĩ tha cia kweherera mũrimũ. Na gavana wa kaunti ya Murang'a gwathana irabu ciothe ihingwo kwa ihinda gũkũ nake gavana wa Kameme agĩathana andũ mathikagia andũ ao hatarĩ igongona rĩa mathiko kumana na hahũ ya coronavirus.